Cia mwanya mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ rĩkiuma ngo-inĩ, no tũrathiĩ na mbere na rĩu twĩna mũgeni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩake nĩ Moses Kariũki, nĩ mũthathaũri wa ciĩgama-inĩ na ũteti, na nĩwe tũgũkorwo tukĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩgeria kũmenya ĩ thutha wa igongona mũthenya wa ira, igongona rĩa kwĩhĩtithio gwa president wa gatano mũthenya wa ira rĩ, nĩ bũrũri ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa. Na oho tũgĩkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri cia atongoria aitũ erĩ, president na deputy president, mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo makĩrĩithio mĩhĩtwa, na hihi mawĩra marĩa president toguo twakĩhutia thĩinĩ wa ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ marĩa aragĩkorirwo akiuga nĩ egũkorwo akĩmathũrima. Kũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe kĩgĩmainie na ũhoro ũcio, twarie kũgera namba itũ ya 071966776 kũrĩa gwa Facebook nĩ Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter nĩ @WegaTV, na twĩna kĩũria tũrakũria, ĩ hihi ũngĩenda William Ruto ta president wa gatano wa bũrũri wa Kenya agwĩkĩre atĩa? Karibu sana mũtongoria. Asante. Ĩ Yes. ũhoro wa matukũ? Nĩ mwega biũ. Karibu sana gũkũ Wega TV, na tũkwambĩrĩria kwĩragwo cia mbũri nĩ hĩa. Na ũkĩrora kamera ĩrĩa ũgeithie mũroreri wa Wega TV na wĩtambũrũkie. Thengiũ mũno. Bwana Joe nĩ ũndũ wa gũkĩnyita ũgeni gũkũ kwanyu. Ah, ndĩreciria rĩrĩ nĩ rĩa mbere gũgĩũka gũkũ kwanyu, na hama rĩtwa nĩ Moses Kariũki, mũtongoria wa youth na and especially kĩama kĩa UDA, na nĩngĩkoretwo na ngĩrĩ mũtongoria wa kũrĩa mwena wa Murang'a County kũrĩa nyumĩte. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũragĩkorirwo tũgĩetha thirikari ya William Samoei Ruto. Nĩguo, nĩ inyuĩ jeshi. Nĩ ithuĩ jeshi yake tũngĩkiuga, na nĩ tũgĩkoretwo tũkĩaranĩria na Kenya bũrũri mũgima, na ndĩreciria harĩa tũrakinyire ira gakoretwo geka rũgendo, na gatikoretwo geka rũgendo kanini. Ona inyuĩ nĩ mũkĩũĩ gakoretwo geka rũgendo karaihu na kena mathĩna maingĩ, no nĩ tũragĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa twagĩkorirwo tũkĩgĩa naguo, na nĩ ũndũ wa ona mũtongoria William Samoei Ruto gũkĩheo hinya gũgĩatha bũrũri ũyũ wa Kenya eta mũtongoria wa gatano kana eta president wa gatano. Rĩu ndĩragĩciria metha-inĩ yake ena maũndũ maingĩ mũno, na ndĩreciria mamwe ma macio nĩmo tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria haha, marĩa arakĩ expect kana Kenyans mara expect akorwo agĩka atĩa, agĩkĩruta. Na ndĩragĩciria nĩ akĩrĩ ona mũtongoria ũgwĩtwo Gachagua. Nĩwe magũgĩkorwo magĩteithania nake, tondũ nake Rigathi Gachagua the deputy president onake nĩ agĩkoretwo thirikari-inĩ o gwa kahinda. Nĩ akoretwo thirikari-inĩ hĩndĩ ya Moi, na ndĩreciria ti mũndũ mũgeni mũno thirikari-inĩ, koguo nĩ mũndũ mangĩhota gũteithania nĩguo tuone kana bũrũri wa Kenya no ũkiume harĩa ũrĩ, na mathĩna marĩa maingĩ twĩ namo kana marĩa me mbere itũ, kana tuone kana nĩ megũgĩtuĩka ma gũgĩka atĩ kũhingio, ĩĩ. Gũkĩhingio gwa kahinda karĩa menako wa mbere mĩaka 5, nĩguo tũkĩmenye kana magĩcoke kũrĩ Kenyans nĩguo mone kana nĩ megũkĩheo kanya kangĩ. Thengiũ mũno. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tũkĩingĩra ndereti-inĩ rĩ, ngwenda tũmĩteme na njĩra ĩhana ũũ. Mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere ndarora ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ, mwena ũmwe kugaga nĩ village boy to president wa gatano wa bũrũri wa Kenya, na nĩ kaũndũ ndaiguire akĩgweta nginya thĩinĩ wa statement yake mũthenya wa ira, na nĩ rita rĩa mbere William Ruto gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Tũgĩchambua gatuni mũthenya wa rũcinĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni rĩ, ndona akĩnengerwo rũhiũ na magacora mbica ta aratoberera. Niĩ kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũmenya nĩ rĩrĩ, wa mbere, mena mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, nĩ kũririkana makoretwo mokĩrĩirwo na njĩra nene, toguo auga ĩgũkoretwo ĩkĩrĩ thabarĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Hihi are they up to the task? Nĩ manengerwo wathani ũyũ nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ megũkorwo magĩtereba thirikari ĩno na njĩra ĩhana atĩa? Rĩrĩ nĩ rita rĩao rĩa mbere. Ũngĩririkana na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua aumĩte kũrĩ one term MP na rĩu nĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya. Wa mbere reke njuge kĩũria kĩu gĩbataire gũgĩcokio na njĩra ĩno, atĩ William Ruto ti hĩndĩ ambia siasa. William Ruto kũrĩa kuothe anarũgama, kwambĩrĩria member of parliament Eldoret North, ndarĩ ate gĩtĩ, na agagĩkorwo progressively akoretwo ĩtongoria-inĩ na handũ hothe anarũgama rĩa mbere, arĩana rĩa mbere nĩ ũrĩa tũngiuga, akĩrĩana rĩa mbere. Nĩ kuga atĩ nĩ mũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno, na kũrĩa guothe akoretwo agĩ serve Kenyans, whether member of parliament, whether minister thirikari-inĩ, kwambia thirikari-inĩ ya mbere, akoretwo agĩ serve na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩkĩo akoretwo siasa-inĩ throughout, na agakorwo atĩ ũtongoria wake nĩ ũronekana na agatuĩka appreciated na akaheo iturwa thirikari-inĩ. No ũririkane he hĩndĩ arĩ higher education minister. Na nĩ atuĩkire wa gũkĩrehe reforms cia gũteithia bũrũri wa Kenya. Ona ndĩreciria maũndũ maya megiĩ gũgĩeterera mũno kũingĩra university, andũ metagĩrĩra almost 2 years. Nĩwe weheririe maũndũ macio, at least nĩguo andũ magakĩhota gũkĩingĩra university tene, magakorwo nĩ mararĩkia tene na magatuĩka productive gũteithia bũrũri, tondũ of course ndũngiuga atĩ youth ta rĩu bũrũri ũyũ nĩ tũrabatara youth matuĩke a kũ-engage in terms of development, na ũrĩa wamaiga nja na thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo wa high employment nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gũte tũrateaga, tondũ you see, andũ anini nĩ makoragwo na hinya mũingĩ no na hakiri nyingĩ iria ibataire gũkorwo ci harnessed kana cigĩtuĩka utilized o tene matanakũra. Wa kerĩ, he hĩndĩ arĩ minister wa agriculture, na no ũririkane hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na reforms ta iria twakiugaga, of course kĩndũ ta fertilizer subsidy na maũndũ maingĩ, reforms nyingĩ mũno ciatuĩkire cia gũteithia bũrũri, ũndũ ũtarĩ wonekana. Recommendation ĩkaheana recommendation na ikonekana, and especially thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maũndũ nĩ marathiĩ na mbere. Na nĩ agĩkoretwo e deputy president wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kĩhiko gĩkĩ kĩao gĩtanakĩrehe thĩna term ya kerĩ, you understand? Koguo na especially no ũkĩrore term ya mbere maũndũ nĩ matuĩkire, you see, nĩ marĩire wega na at least Kenya makĩgĩa na hope na thirikari ĩyo, nĩkĩo mahotire gũkorwo makĩmĩcokia 2017. Na no ũririkane na 2017 twamĩcokirie maita maigana nĩ merĩ, twaikia kura August. Maumĩrĩra macio magĩtuĩka contested nĩ mũtongoria Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga athiĩ igoti-inĩ na tũgĩcokera October, na ndĩreciria nĩ maheirwo kura na njĩra nene mũno tondũ maiyũkirie gĩcunjĩ kĩa 98% out of 100. Koguo nĩ kuga andũ nĩ marĩ na hope na thirikari ĩyo, nĩ kuona atĩ, you see, these are capable leaders kũringana na term ya mbere wĩra ũrĩa marutĩte wa kũ lay down infrastructure, education reform na maũndũ maingĩ, ona electricity, yes, you know them, yes, nĩ maũndũ maingĩ matuĩkire ma kũ structures on first term, na andũ nĩ marĩ na hopes second term maũndũ macio nĩ megũtuĩka ma gwĩka atĩa, ma kũhingio. Yes, koguo ndĩreciria nĩ akoretwo record yake rĩ, it speaks for himself. Yes, na nĩkĩo Kenya mena hope na trust atĩ nĩ ekũ reform, yes. Nĩ wega mũno makĩria. Ndaigua wagweta kaũndũ kangenia mũno makĩria wĩgĩmaine na kĩhiko gĩake na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tũrakĩonia makĩhĩngĩcana ũguo, no mũthia mũthia Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arokire arakĩnengera na mathaga. Hihi ndũgũ ĩno ya mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na William Ruto, ũkũririkana kwĩna project ciambĩrĩirio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na itirĩkĩrĩire, nĩ nyingĩ mũno makĩria citarĩkĩrĩire. William Ruto nĩ ekwambĩrĩria gũcihingia. Nĩ hena kaũndũ kangĩ tũgũkorwo tũkĩhutia ũhoro wĩgĩmainie na majaji arĩa atandatũ Uhuru Muigai wa Kenyatta aregete gũkorwo akĩmahĩtũkia. Na nĩ tũrakĩonire mũthenya wa ira ona rangi ĩtomĩte ya seal ya mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa acirithania gũkũ bũrũri-inĩ aragĩkorwo agĩkĩrutithia wĩra ũcio. Na tũrakĩona nginya nĩ gũtũhutĩria mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Gachagua na njĩra nene mũno makĩria, agĩũkĩrĩra ũrĩa tũrakĩigua nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Actually ndanagwĩta Uhuru Muigai wa Kenyatta thĩinĩ wa speech yake entirely, na arakorirwo akĩhanania thirikari yao na ya mũndũ ũgwĩtwo Kibaki. Mbara ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na William Ruto nĩ mbara ĩngĩtihia Wanjikũ, kana nĩ ũgwĩciria William Ruto nĩ egũkorwo akĩgeria gũkorwo atĩ nĩ ekũmĩgitĩra na bũrũri ũthiĩ na mbere? First and foremost, ndĩreciria Kenyans are very lucky. Nĩ andũ very lucky, ingiuga mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ maragĩire na mũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno, nĩwe Dr. William Samoei Ruto, na ũndũ ũcio nĩ ũratuĩkire wa kuonekana ira hĩndĩ ĩrĩa atĩ we oya podium akĩarĩria Kenyans, arathire direct kwĩ maũndũ marĩa arenda gwĩkĩra Kenyans. Ndanaria ũhoro wa Uhuru Muigai wa Kenyatta na mbara iria irarĩ na hau thutha. Nĩ tũĩ nĩ mũndũ ũkoretwo na na thĩna mũingĩ mũno, tondũ nĩ akoretwo na agĩteng'erio, agatunywo nginya security men, andũ ake arĩa mamũsupportaga magatuĩka a kũhahamwo nĩ thirikari na gũteng'erio mũno, angĩ ona magatwarwo nginya magoti-inĩ. Koguo we arathire direct to the point na arauga kana ararĩria Kenyans, general Kenyans, na maũndũ marĩa arenda kũmekĩra, na nĩmo maũndũ macio tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ we arauga arenda gũtwarithia bũrũri na mbere. Niĩ hakwa ingiuga haro icio ndĩreciria ona nĩ irakĩninirwo, and especially hĩndĩ ĩrĩa aragĩtuĩkire wa kuga atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arutĩte wĩra mwega mũno in terms of nginya ũrĩa tũngĩkiuga diplomacy thĩinĩ wa bũrũri wa within East Africa, East Africa, na beyond East Africa, na hau niho aratuĩkire wa gũkiuga nĩ ekwenda Uhuru Muigai wa Kenyatta amũteithie wĩra, na kũmũteithia wĩra nĩ gũthiĩ akĩbrokaga maũndũ thĩinĩ wa East African Community na nja ya East Africa na Africa. Na nĩguo of course akĩ acknowledge atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta ena capacity nene mũno, tondũ nĩ akoretwo e mũtongoria ũrĩa wahota gũkorwo akĩnyitithania bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ within Africa and beyond. Koguo haro ĩyo niĩ ndĩrona ta ĩrathirĩire hau, tondũ nĩ ũronire William Samoei Ruto we mwene akiuga we arenda bũrũri ũthiĩ na mbere, na nĩ ara acknowledge capacity ya mũtongoria ũrĩa ũrakiuma, nĩwe Uhuru Muigai wa Kenyatta, na akiuga no ende mateithanie nĩ ũndũ wa gũtwarithia bũrũri na mbere. Koguo niĩ hakwa ndĩrona niĩ haro ĩyo hatirĩ na Ũrona ta ĩrathirire aya. Na ndĩreciria mũndũ ũgwĩtwo His Excellency Rigathi Gachagua, the deputy president, ndĩreciria ũcio nĩwe ũrakĩrĩ na machungu marĩa maingĩ mũno, no nĩ ndĩramenya harĩa marokĩra, tondũ you see, ndĩrakwĩra haro ĩno tũkoretwo nayo gwa kahinda kanene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa twatuĩkire a gũgĩkorwo tũgĩthiĩ, and especially handshake yoka nĩguo the president William Samoei Ruto akiumire nja ya thirikari na agĩthiĩ gũgĩetha kura since 2018 March. Na haro ĩyo yambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo, na haro ĩyo nĩ tũrũĩte nayo, tondũ no ũririkane ona gwĩ kũndũ twathiaga tũgakora twetereirwo nginya nĩ borithi, tũhũragwo na tear gas nginya kanitha. Na ndĩreciria mũndũ ũrĩa wagĩtuĩkire wa gũgĩteng'erio mũno na kũhahamwo mũno nĩ Rigathi wa Gachagua. No ũririkane ona agĩtwarwo igoti-inĩ kũrĩa. Na recently nĩ ũrakĩonirio na mbeca iria ciake nĩ ciratuĩkire cia gũgĩkorwo ikĩiyũkio nĩ thirikari, you see. Rĩu koguo rĩ, ona nĩ ũrakĩonirio na akĩheana speech yake, you see, Dorcas Rigathi nĩwe mũtumia wake, nĩ kũrĩra ararĩraga, tondũ ndĩreciria nĩwe ũkĩrĩ hakuhĩ mũno nake na nĩwe ũrakĩ experience kana nĩ ara maũndũ macio, we no ahote gũkorwo akĩmerethera na njĩra ndikandikĩru, tondũ ũcio no is the closest person. Koguo Rigathi wa Gachagua rĩ, ndĩreciria onake maũndũ make marathirĩ hau, kĩrĩa arekaga rĩ, you see, nĩ marakara macio arekaga atĩa? Kwĩyutũrũra. Kwĩitũrũra, na arenda mathirĩre hau. Na tuga the buck stops with the president, na angĩkorwo President William Ruto nĩonania atĩ we ena goodwill ya bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ arenda marutithanie wĩra hamwe na Uhuru Muigai wa Kenyatta, nginya mũtongoria nĩ reachĩte out kana nĩ ageretie gũgĩkorwo gĩkinyĩra the closest competitor, kana ũrĩa ũrakĩrĩ former prime minister, mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga, nake nĩ ageretie ku extend that message of goodwill, makorwo makĩrutithania wĩra hamwe. Koguo niĩ ndĩrona we arenda bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na akĩrutĩra Kenyans wĩra, tondũ nĩ ara acknowledge harĩa tũrĩ, na ndĩreciria nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria mamwe ma macio, harĩa bũrũri ũrĩ na ũrĩa rĩngĩ tũgũgĩthiĩ na mbere. Koguo niĩ ndĩrona bũrũri wĩ moko-inĩ mega na nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ hega mũno makĩria. Reke tũcoke hau tũtaumĩte he ndũgũ, tondũ rĩu nĩ kwagĩa ningĩ kĩhiko kĩngĩ. Tondũ mũndũ angĩgĩtigana na kĩhiko kĩa mbere nĩ agĩaga na gĩkĩ kĩngĩ. Gĩkĩ gĩa kwerũhia nĩ kĩa William Ruto na Rigathĩ. Gĩkĩ gĩa William na Rigathĩ rĩ, nĩ ngũririkana ona makĩhũra kura rĩ, nĩ kũrĩ na andũ makoragwo magĩkiuga ĩhĩ, nginya kandi ĩno nĩ nyũmũ. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kambĩini gũgĩtuĩka kaba mwana ũrĩa wĩna mũtumia na maũndũ macio mothe, na nĩ gũgĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ nĩ outspoken, nĩ mũndũ ũtagĩkiraga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Tũrakĩonire nginya mũthenya wa ira, nĩ tondũ tũtirendete gũkũ social media-inĩ na njĩra nene. Ndũgũ ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na Gachagua ĩgũkorwo ĩkĩhana atĩa? Na nĩ ũkũririkana William Ruto nĩ erĩire Rigathĩ wa Gachagua atĩ ona nĩ magakorwo magĩ sign executive order ya gũtigĩrĩra atĩ wĩra wake nĩ mũgitĩre. Nĩ ma nĩ mũgitĩre gĩgatiba, no akĩkorwo akĩheo wĩra thĩinĩ kana thĩinĩ wa keki ya gĩbũrũri. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na William Ruto, hihi megũkorwo mahana atĩa thĩinĩ wa ndũgũ yao ũgĩbara? Wa mbere, siasa harĩa cikinyĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kĩrĩa tũngĩta convenience kana nĩ kĩhiko based on kĩrĩa ũrarehe metha-inĩ. Na reke njuge, of course Rigathi wa Gachagua eikarĩte hau ena hinya mũingĩ mũno, wa mbere tondũ nĩ arakorwo akĩ represent Mount Kenya, na Mount Kenya nĩyo ĩrakorirwo ĩgĩsupport mũndũ ũgwĩtwo Dr. William Samoei Ruto na gĩkĩro kĩnene mũno, ndĩreciria thĩinĩ wa bũrũri wake ona gũkĩra kũrĩa aumĩte. Koguo wa mbere kĩu gĩgũkorwo gĩ gĩtĩo kĩa mbere kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩkĩra hinya kĩhiko kĩu kĩao thĩinĩ wa thirikari-inĩ ĩyo. Wa kerĩ, o ũguo wakĩkorwo ũkiuga nĩ atĩ gatiba nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe hinya mũno deputy president, ti ta na hau gatene. Na hau gatene the vice president akoragwo e appointee wa president, koguo hinya wake ũgakorwo ũrathirĩra hau, tondũ appointee nĩ kuga no appointwo neke atĩ na atuĩke wa kũrekio anytime. But you see, now Rigathi Gachagua nĩ protect, ena kĩrĩa twĩtaga security of tenure, nĩ protected nĩ constitution. Na nĩ ũronire ona hau gabere atĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. William Samoei Ruto, As much as nĩ atuĩkire wa gũgĩtunywo wĩra wake through an executive order number 1 of 2019 nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ ũndũ wa security of tenure na hinya wa andũ, tondũ onake nĩ arakorwo agĩthurwo nĩ andũ. You see, it's a joint card ĩrĩa atĩ ona deputy president nĩ arakorwo agĩthurwo nĩ andũ. Ena hinya mũingĩ mũno tondũ gatiba nĩ ĩrakorwo ĩkĩmũ protect. Wa mbere, maũndũ marĩa kana wĩra wake ũrĩa abataire gũkorwo akĩrutwo, of course, nĩ gũkĩnyitĩrĩra mũtongoria wa bũrũri, na hinya wake ũrakiumana na ona wĩra ũrĩa gũgĩkorwo, tondũ wĩra wake nĩ more of gũtuĩka delegated, kana wĩra wake nĩ kũheo nĩ president. As much as hinya wake ũrakiuma gatiba-inĩ, nĩ kuga atĩa, wĩra ũrĩa egũkorwo akĩheo nĩ the president, President, the president ũcio nĩguo gũkorwo akĩruta. Na gũkorwo atĩ nĩ akoretwo thirikari-inĩ gwa kahinda kanene mũno nĩ ũndũ ũngĩ ũgũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria mũno kwĩrũĩrĩra thirikari-inĩ, tondũ nĩ ũgũkorwo agĩteithia William Samoei Ruto na njĩra nene ona gũkĩra mũndũ ũngĩ o wothe. Koguo reke njuge niĩ hakwa, hinya ũcio enaguo wa katiba na wa kura cia Mount Kenya, tondũ siasa citũ ũguo nĩguo cikaire, ũgakĩrehe hinya waku wa kura na ũgĩ waku nĩguo mũgagĩkorwo mũgĩthondeka thirikari na gũtwarithia thirikari na mbere. Koguo nĩ egũkorwo ena hinya mũingĩ mũno thirikari-inĩ ĩyo nĩ ũndũ wa namba ciake cia Mount Kenya, na gatiba nĩ ĩrakorwo ĩkĩmũhe hinya mũnene mũno. Na reke njuge nĩ nyonete ona hau gabere mũndũ ũgwĩtwo Dr. William Samoei Ruto, onake nĩ akoretwo akĩ express a message of goodwill to Dr. not Dr. but His Excellency Rigathi Gachagua, akiuga atĩ nĩ mũndũ ũmwe wĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno thirikari-inĩ, tondũ nĩ agĩkoretwo agĩserve thirikari-inĩ, na ona nĩ agĩkoretwo hĩndĩ ĩrĩa arakĩrĩ Mathira member of parliament, wĩra wake nĩ wonekete. No niĩ koguo niĩ ndikuona haro ĩgũkorwo ĩ hau. Niĩ ndĩrona andũ merĩ gũkorwo makĩrutĩra Kenyans wĩra. Yes. Nĩ hega mũno makĩria. Ta reke tũke rĩu he ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, tondũ no ngwenda tũmũrĩke mũno makĩria thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake. Na arĩkia kũrĩa mĩhĩtwa rĩ, nĩ aracokire ararĩria maũndũ merĩ mũno makĩria augaga ona mbere ĩyo atanoka gũkorwo akĩiyũkia gĩtĩ gĩkĩ. Wa mbere nĩ majaji arĩa atandatũ kũririkana makoretwo makĩregwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Court of Appeal. Court of Appeal, arĩ hamwe na mũndũ ũĩkaine mũno makĩria Justice Odunga, gatagatĩ kangĩ. Na nĩ ũkũririkana he kaũndũ kangĩ ningĩ karagĩũkaga kegemainie na port gũkorwo nĩ yagĩthamirio, gĩcukĩro kĩa indo rĩ, gĩkĩrutwo Mombatha gĩgĩtwarwo kũrĩa Naivasha. Na ũhoro ũcio ũkĩrehe thĩna mũno. Mũno. Ũgwĩciria nĩ mbara ya kũhũra president kana ũndũ ũyũ ũrateithia bũrũri na njĩra ĩhana atĩa hihi? Reke njuge o mũndũ akorwo na kĩoneki gĩake, na andũ matihiananaga, na nĩkĩo tugaga atĩ nĩ kwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo the first president of Kenya, Jomo Kenyatta, tũgĩthiĩ kwĩ Moi ũrĩa watwathire for 24 years. Jomo Kenyatta agĩtwatha 15 years, Moi agĩtwatha 24 years, then tũkĩgĩa na Kibaki agĩtwatha 10 years, na rĩu Uhuru Muigai wa Kenyatta ũrĩa ũrakĩrĩkirie gũkĩeherera nake atwatha 10 years. Ũngĩikara thĩ no ũhote gũkorwo ũkĩdraw a scorecard of every president na wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta. Na ngiuga ũguo nĩ tondũ twathwo nĩ Moi mĩaka 24, as much as nĩ ateithiririe kĩrĩa twĩtaga cohesiveness kana bũrũri kũnyitana mĩaka ĩyo yothe, he maũndũ tũngiuga matarĩ mega within his government. Of course, bũrũri nĩ wagĩtuĩkire wa gũkĩrũgama gwa kahinda, na corruption kana ungumania naguo ũkĩingĩra mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No nĩ tũrona ũtongoria wa Moi wa Kibaki ũrĩa wacokire gũgĩũka after Moi wa 10 years no ahotire gũkorwo ũkĩ reverse maũndũ macio mothe ma Moi ma within 24 good years. Koguo nĩ tũrona atĩ mũtongoria nĩ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kana mũtongoria nĩ mũndũ. You understand? Nake William Samoei Ruto, nĩkĩo tũrauga twĩna a lot of hopes, tondũ of course, as much as nĩ mararutithanagia wĩra na Uhuru Muigai wa Kenyatta, na no tũkiuge he maũndũ rĩngĩ Kenya matanakenio nĩmo mũno, ũtongoria ũyũ rĩu nĩ wa William Samoei Ruto e mũndũ kĩũmbe. You understand? Rĩu koguo tũra expect kuona William Samoei Ruto e gĩtĩ-inĩ na akĩruta wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na hau thutha nĩ ngwarĩtie ngakiuga William Samoei Ruto, ũigĩrĩrĩki ũrĩa akoretwo naguo kuma harĩa MP wa Eldoret North, nĩ tuonete wĩra wake nĩ wĩra ũroneka gũgĩũka kũingĩra thirikari-inĩ na agakorwo nginya minister wa different departments, na wĩra wake ũkonekana. Niĩ nguga hakwa niĩ ndĩna I have a lot of hope na faith, na Kenyans ndĩreciria nĩkĩo marakĩmũheire kura, tondũ nĩ marona as an individual nĩ mũndũ, as much as tarĩu nĩ tũrakĩona campaign igĩthiĩ na mbere, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta arauga mũtongoria wake nĩ Raila Odinga. Ona ndĩreciria akĩaria recently araugĩte we nĩ egũka kũ hand over power, no mũtongoria wake still no Nĩ Raila Raila Amolo Odinga. Odinga. You see? Koguo niĩ ndĩrona hakwa mũndũ ũgwĩtwo Dr. William Samoei Ruto, wĩra wake nĩ ũtuĩkĩte wa kuonekana na hau thutha, na nĩ tũra expect na hakwa niĩ, tondũ niĩ ngĩkoretwo hakuhĩ nake mũno, nĩ tũthiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ tũkĩaragĩria Kenyans, na no ũririkane ona hĩndĩ ona ya manifesto launch, nĩ mũthuri ũrahota gũkorwo akĩrũgama mbere ya Kenyans more than an hour, akarĩrĩria single items, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mawĩra, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ iganda, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtwarithia wa mbere wa bũrũri in terms of infrastructure. Nĩ mũndũ ũrahota kwaria na akonekana ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrauma thĩinĩ wake, na ngũkwĩra maũndũ macio, you see, ti mũndũ ũra engage in terms of a play, ti mũndũ ũra engage na mĩthako, tondũ ta rĩu maũndũ macio atuĩkire wa gũkorwo akĩarĩrĩria harĩa hĩndĩ ya manifesto launch yake, nĩ maũndũ athiũrũrũkĩte bũrũri mũgima akĩ-engage Kenyans. Nĩ twarĩ na iria twetaga constituency and counties charter, economic charter. Nĩ maũndũ tũikarĩte thĩ nake, ona niĩ ngaikara thĩ, you understand? Tũgathikĩrĩria Kenyans, ũyũ nĩ mũrĩmi wa ngũkũ, ũyũ nĩ wa kahũa, ũyũ nĩ wa macani, ũyũ nĩ iria, you see, you understand? Jua kali sector, andũ maikarĩte thĩ, maũndũ macio, mawoni macio ma andũ rĩ, magacaina charter through what we call charter. Koguo we nĩ aramenya ena wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno na no mũhaka arute wĩra, na nĩkĩo ũronire akiuga sasa ni wakati wa kufanya kazi na tũkwambia kũruta wĩra immediately, tondũ nĩ aramenya nĩguo bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere no mũhaka from the word go maũndũ marĩa atuĩkire wa kwandĩkanĩra na Kenyans, na Kenyans maragĩire, na nĩkĩo waiguire akiuga hii serikali ni ya mama mboga. Koguo nĩ kuga we athiĩte up to the grassroots na akandĩkanĩra maũndũ na Kenyans. Ona ithuĩ ta youth, no ũririkane nĩ twarĩ na youth charter harĩa Nyayo Stadium ĩrĩa twalonjire, na ona ithuĩ he maũndũ twandĩkanĩire na nake, tondũ nĩ akoretwo akiuga nĩ aramenya kwĩna more than 4 million young Kenyans, amwe ona makĩrĩkĩtie ma university ta ithuĩ, na rĩngĩ matikĩrĩ na mawĩra. Tũtanaingĩra hau ha charter, tondũ ndĩrenda ũtũhutĩrie hau, tondũ nĩ ũnjĩrire wĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, na nĩngwenda ũtũmũrĩkĩre na njĩra ndikĩru mũno makĩria. Tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ tũronire ndathikagĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo court order, na ona kaingĩ na kaingĩ nĩ tũronaga akĩregana na maumĩrĩra ma igoti, ona toguo akĩgweta augire ndetĩkĩra tu tondũ nĩ institution ya ĩkorwo ĩgĩtua ũguo, no ndetĩkĩrire ĩ tondũ mũndũ ũgwĩtĩkĩra ndabatiĩ gwĩtĩkĩra na gĩkindi. Mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ arongereire judiciary kĩndũ gĩgwĩtwo, ngwĩciria, birioni 3, na aracoka aratũgĩria mũndũ ũgwĩtwo Yes, every year arauga nĩ arĩmaheaga 1 billion. 1 billion. Aracoka arauga mũndũ ũgwĩtwo Chebukati aramũtũgĩria, ngwĩciria nĩ rita ta rĩa gatatũ ka rĩa kana ndĩraigua agĩtũgĩria mũndũ ũgwĩtwo Chebukati na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Haha hena IEBC na hena judiciary, na arauga nĩ cirĩrũgamagĩrĩra. Hihi thirikari ya William Ruto ĩgũkorwo ĩhana atĩa ngũrani na thirikari cia cianakorwo ho, na mũno makĩria ngũrani na thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta? Reke njuge William Samoei Ruto nĩ mũndũ ũra recognize atĩ democracy no mũhaka tũthiĩ na mbere tũgĩkaga kĩndũ gĩtagwo furtherance of democracy, kana gũtwarithia, gũkũria democracy itũ, no mũhaka ĩkũre, na ndanambia kahinda gaka ambĩrĩirie na hau gatene. No ũririkane nĩ twarĩ na BBI, na BBI wa mbere akĩhũrana nayo, na nĩ ndĩreciria maũndũ maya nĩ maũndũ ona inyuĩ mwahotire gũkorwo mũkĩrũmĩrĩra. No ũririkane nĩ ona harĩa Bomas hĩndĩ ĩrĩa augagĩrĩrio Nĩngũririkana. Yes, nĩ arĩa mangĩsapota BBI. Nĩ augaga atĩ we ndarona kana we, tondũ you see, in a democracy he kĩndũ gĩtagwo doctrine of separation of power, ũgayũkania wa mahinya. Eh? Wanyita? Wĩgiĩ thirikari, tondũ democracy ĩrecognize no mũhaka hakorwo na thirikari, hakorwo na opposition, na thirikari nĩ ĩkoragwo na icunjĩ kana iria twĩtaga organs. Nĩ hakoragwo na executive, nĩ ĩrĩa ĩragĩtwatha, hena judiciary, mawatho implementation, na hena legislature kana mbunge ĩrĩa ĩragĩthondeka mawatho macio, you see. Kĩrĩa ciĩkaga rĩ, cirutithanagia wĩra hamwe in complementary of each other, gũteithania, guoko gũkũ gũgateithia gũkũ. You understand? Guoko gũkũ rĩ, he wĩra kũngĩruta gũkũ kũngĩ gũtangĩruta, but mothe rĩ, merĩ rĩ, mekũhota me hamwe, no mahote gwĩka atĩ kũruta kũruta wĩra na hinya na rĩngĩ na njĩra njega, you understand? Rĩu we rĩ, akĩrũa na BBI augaga wa mbere nĩ harĩ na recommendation ya kũgĩa na mũndũ wetagwo ombudsman thĩinĩ wa judiciary, akorwo e prefect wa judiciary. You see, now ũngĩrora doctrine ĩrĩa ya separation of power kana kũgayania mahinya rĩ, ũngĩtuĩka we wĩ executive kana wĩ president, nĩ ũra prevail upon kana hinya waku nĩ mũingĩ mũno kwĩ judiciary. Tuuga judiciary rĩu nĩ ĩkũremwo nĩ gũkĩruta wĩra wayo, wauga judiciary rĩmwe nĩ kũruta wĩra wayo, na we no uge ũmũthĩ kana twacoka na harĩa thutha harĩa tugaga Hĩndĩ ya kũigio terwo atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩhũra thimũ kũrĩa igoti-inĩ ũkaiga ng'ania nyitwo, wanyita? Koguo rĩ, kĩrĩa ũreka rĩ, nĩ gũcokia ũracokia democracy na thutha, ti kũmĩtwara na mbere. Koguo nĩ akorirwo akĩregana na BBI nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe ta macio. You understand? Ũkauga judiciary rĩ, reke ĩkorwo independent, ndĩgathurĩrwo prefect, ĩrute wĩra wayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ mũndũ na ihĩtia, agatwarwo na agatwarithio makinya ma watho. For him, for me, ndĩreciria nĩ respecter of rule of law. Nĩyo tũrabatara Kenya. Tũtirabatara kũigio terwo, tũrabatara president ũraruta wĩra wake na agatĩĩa icunjĩ icio ingĩ cia thirikari na organs icio ingĩ cia thirikari. Ũcio nĩ wa koguo niĩ hakwa, in terms of gũkorwo agĩbatha democracy kana agĩtwarithia bũrũri ũyũ na mbere, in terms of gũgĩkĩra democracy hinya, nĩ tiki mwena wakwa. Rĩu rĩ, you see now, maũndũ macio me thutha witũ, they are already gone. So for me, wa mbere ira gũkĩambia na gũgĩsign kana through an executive order gũgĩkorwo akĩ-appoint the judges of Court of Appeal, Appeal, yeah. na Labour Court, wa mbere nĩ kuonania, you see, message of goodwill. Ĩrĩa ndĩrakiuga nĩ message of goodwill, nĩ kuonania atĩ we nĩ arenda bũrũri ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na nĩ egũtĩa igoti, tondũ ona kwaga ku appoint kana kũ delay ku appoint judges, you see, nĩ kũ delay ũra delay justice. Na he andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya kana Kenyans arĩa marĩhaga magoti ma expect igoti rĩrute wĩra wayo na within the timelines. Ta rĩu we watwara cira waku, reke cira waku ũteng'erio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kĩhoto kĩonekane o tene, tondũ he maũndũ maingĩ mũno mararũgama hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na fully functional judiciary. Koguo ĩyo nĩ ndũmĩrĩri njega gwĩ Kenyans atĩ we nĩ aratĩĩa icunjĩ ciothe cia thirikari na nĩ aratĩĩa mũndũ wothe harĩa arĩ. Yes, for me, that's all. Nĩ hega mũno makĩria. Reke tũingĩre harĩa tũkũingĩra ha kĩndũ gĩgwĩtwo charters, na tũkwambĩrĩria na charter yarĩho ya Hustlers Fund. Kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩgayanio na njĩra ĩhana tondũ ũkoretwo wĩ part and parcel ya ũhoro ũyũ wa gũkĩgania thirikari na maũndũ marĩa mũgũkorwo mũgĩkĩra Wanjikũ. Na twĩ haha Hustler Fund, nĩ ndakĩiguire agĩgĩtarĩria na maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria, arakiuga ũhoro ũkĩgĩmainie na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgĩna gĩa gũkorwo makĩgũithagũithia thogora wa kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha na maũndũ macio mothe. No hena subsidy andũ maretereire mũno makĩria kũigua mũndũ gwĩtwo William Ruto akĩgweta subsidy ĩgemainie na maguta ma kũruga, maguta ma kĩndũ gĩgwĩtwo ngari, na kaũndũ kau kangĩ rĩ, nĩ kegemainie na irio, tondũ mũtu ngwĩciria nĩ wagĩire goro mũno makĩria. Subsidy ĩno, mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta orio nĩkĩ ĩtĩkaga very short time ningĩ ĩgathira rĩ, augire ona nĩ kũgeria arageria nginya kau kanini ararekereria. William Ruto, mĩtaratara yake na ĩrĩa mũkoretwo mũkĩarĩra nĩ gũteithĩrĩria Wanjikũ mũtũrĩre ũcoke bearable, tondũ thaa ici andũ no kĩrĩa amatha nĩ gũtua na gũikia kanua, hatirĩ kĩndũ ona angĩikia Nĩ ma, mũndũ. Nĩ ma, yeah. Nĩ ekũhota gwĩka atĩ gũcokia bũrũri harĩa warĩ? Gĩtũmi kĩa William Ruto akorwo agĩikara thĩ na Kenyans bũrũri mũgima na nĩcio ndauga ciĩtagwo economic charter, iria athiaga agacainanĩra na every constituency na every county across the country, iria ciathiũrũrũkire almost bũrũri mũgima, nĩ gũkorwo atĩ we nĩ ara acknowledge kana akamenya kwĩna mathĩna maingĩ mũno, na agacoka akamenya atĩ he maũndũ makoretwo makĩrũgama in different sectors. Ta rĩu agriculture, ngwĩre, ĩcontributaga gĩcunjĩ kĩa 40% GDP ya bũrũri kana economy-inĩ ya bũrũri. No agriculture nĩ mwena ũrĩa very neglected, you understand? Ĩgacoka ĩgakorwo ĩkĩ-employ kana ĩkĩhe andũ mawĩra, either kũruta harĩa direct kana ũgakorwo he kĩndũ ũreka atĩ harĩa ũkarĩma, ũkarĩma na ũkendia. Ĩgakorwo ĩkĩhe mawĩra and especially andũ arĩa me kũrĩa icagi-inĩ, 70% andũ gĩcunjĩ kĩa 70 he igana andũ acio makoragwo makĩdepend na agriculture, you understand? In terms of bũrũri mũgima nĩ 40% gĩcunjĩ kana ĩnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 40 kana nĩkĩo kĩa 40 he igana bũrũri mũgima. No tũtionete atongoria arĩa makoretwo na hau kabere magĩkĩrĩra ũrĩmi. Rĩu rĩ, William Ruto akauga atĩrĩrĩ, tũngĩcoka na hau rĩ, iganda, tũtware iganda kũrĩa rĩ, you see, agriculture rĩ, ĩkoragwo undertaken kũrĩa icagi-inĩ kana kũu nĩkuo agriculture, you see, ĩragĩthiĩ na mbere. Na we arauga atĩ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩhota kũruta wĩra. Ta rĩu tũngĩambia iganda kũrĩa rĩ, na gwĩ iganda nyingĩ ciarĩ kuo, nĩ gũkua ciakuire, cikĩũragwo deliberately kana rĩngĩ ikĩaga gũfacilitatwo nĩ atongoria arĩa magĩũkire kuma ũrĩa wa mbere nĩwe Jomo Kenyatta. You see now, tũgũtwara iganda kũrĩa, kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩheo wĩra kũrĩa. Koguo rĩ, wa mbere rĩ, twĩna available labor. Tũgacoka raw materials kana indo iria tũgũtũmĩra iganda-inĩ citũ rĩ, cirĩ o kũrĩa. You see, nĩ kũingĩra harĩa macani magacoka magatwarwo kĩganda magathĩo. Akauga atĩrĩrĩ, tũngĩcokia iganda icio rĩ, twahota kuona agriculture ĩgĩũkĩra. Nĩwanyita? Wa kerĩ, twĩke kĩndũ gĩtagwo value addition in terms of agro processing. Ta rĩu ithuĩ twendagia kahũa, macani citarĩ thĩe. You understand? Rĩu rĩ, definitely wendia kĩndũ gĩtarĩ gĩthĩe, value ĩ thĩ. Wanyita? Koguo rĩ, mbeca iria tũraingĩria rĩ, after kwendia rĩ, nĩ mbeca nini mũno. No tũngĩongerera value, value addition nĩ kuga atĩ at least kahũa ta kau gagathĩo, gagapakwo wega, gagacoka gageka atĩa, gakamaketwo wega na gagathiĩ gakendio, definitely nĩ gegũkorwo gakĩrehe mbeca nyingĩ mũno. Na nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere rĩ, no mũhaka mũkorwo mũkĩ attract foreign revenue in terms of dollars. Ta rĩu dollar ĩ thĩ mũno, nĩ gũkorwo nginya productivity ĩ thĩ, kana gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ na indo nyingĩ tũrendia na nja ya bũrũri. You see, the more we sell, the more we attract foreign revenue, bũrũri ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere, tondũ twĩna nginya foreign currency iria irahota gũkorwo igĩ cushion ciringi ya Kenya. Rĩu rĩ, akauga wa mbere agriculture tũngĩmĩrora na njĩra ĩyo rĩ, bũrũri nĩ ũgũkorwo ũgĩka atĩa? Ũkĩambata. Agriculture alone, koguo no tuge no ikinye even 50% in terms of gũsupport economy ya bũrũri. Wa kerĩ, nĩ araria ũhoro wa TVETs. Akauga kwĩ andũ aingĩ mũno na andũ anini arĩa mabataire kana arĩa rĩngĩ mararemwo nĩ gũgĩ transit to universities kana colleges. Andũ acio no maingĩre kũu, mathomithio iria twĩtaga technical skills, macoke maingĩre iganda-inĩ. Ũngĩthiĩ bũrũri ta China rĩ, bũrũri ta China mekĩte maũndũ ta macio, na nĩkĩo tũrekaga kĩndũ gĩtagwo comparative tũgĩthondeka icio economic charter. You understand? Nĩ tũreka comparative ya mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. China wĩna more than a billion in terms of population, na andũ arĩa me productivity sector kana andũ arĩa me iganda-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Ta rĩu China rĩ, China ĩtuĩte bũrũri kana ĩtuĩte thĩ ng'ima. China nĩ workshop ya thĩ ng'ima. You understand? Gũtirĩ bũrũri ũtara consume kĩndũ kuma China. Na model nĩyo ndĩrakũhe atĩ tũngĩhota gũkorwo tũgĩikia mũndũ wothe in the production sector, either way agriculture, either way in terms of technology, andũ makorwo makĩruta wĩra kũu. China ĩna more than 400 million people, equivalent to US population, mm in the production sector. Andũ acio magakĩaga gĩa kũrĩa, andũ acio bũrũri wao no ũcoke na thutha. Ndaigua matingĩhũta, na ndaigua nginya rĩrĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ mekuona mawĩra arĩa tugire. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkuona mawĩra, tondũ kĩrĩ ũguo ndĩrakiuga, kwĩna andũ mena maratathi macio, nĩ mathomete na makarĩkia university, hena angĩ mathiĩte kothi, mageka makothi. But you see now, with no capital, he kĩũria ũkũrĩtie na ndĩreciria hau nĩho ngĩbataire gũkorwo ngĩingĩra, and especially ĩno tũreta Hustler Fund. Ĩno Hustler Fund tũrauga nĩ kĩgĩna gĩkinyĩre mũndũ kana Wanjikũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ through constituency. Kĩgĩna gĩkĩ rĩ, tũragĩta biashara fund. Nĩ mbeca ciumĩte kuma kwĩ national government, na nĩ possible tondũ twĩna mbeca kĩrĩa Kenya rĩ, nĩ bũrũri ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ mũno, tondũ ndĩreciria within East Africa, ta rĩu economy ya Nairobi ĩiganaine na ya Rwanda. No ũngĩthiĩ kũrĩa rĩ, ũgũkora Rwanda maũndũ nĩ marathiĩ na mbere. Kĩrĩa tũgũbatara rĩ, nĩ kũ harness mbeca iria twĩ nacio cigatuĩka cia gũteithia mũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hustler Fund tũrauga nĩ kĩgĩna gĩkuma kwĩ national government gĩgakinyĩra mũndũ wĩ harĩa thĩ. Harĩa thĩ rĩ, under constituency, gũkorwo ci under constituency. We wathiĩ harĩa wĩna business proposal, ũkandĩka, ũkanengera mũmbunge waku, ũkaneo okorwo nĩ ngiri icio 100. Rĩu rĩ, andũ aya aingĩ mena meciria mangĩkũria bũrũri ũyũ rĩ, na matirĩ na hinya wa kũruta wĩra rĩ, na kana gũkorwo makĩambia biacara na kĩrĩa kĩngĩ, mone capital nĩguo mahote gũkorwo makĩruta mawĩra mao. Tũrĩ haha mbeũ njĩthĩ rĩ, reke ndĩmatete tondũ ndĩ thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ ĩno. No tũrore mawĩra, no he andũ angĩ nao mawĩra mao nĩ talent ciao. Na ndiũka ndakiugĩte kĩgweta ũhoro ũgĩmania na sports fund, nĩ kaũndũ twanakĩigua nginya stadium. Nĩ ũkũririkana nginya we nĩ ũmwe wa andũ arĩa matwĩrire stadium hĩndĩ ĩyo mbere, no tũtingĩkĩmũhũra mũno tondũ tũkĩũĩ ũrĩa gwagĩcokire gũgĩthiĩ. Hihi to rĩu thirikari nĩwe wĩnayo na wathani nĩwe wĩnaguo, nĩ tũkuona timu citũ cia kũrĩa macinani cikĩambatĩra? Nĩ ũkũririkana FKF itũ thaa ici nĩ ta nguo, ĩheagwo komiti cia kũrũgamĩrĩra kahinda kanini gacoke ĩgathira. Mbeũ njĩthĩ aya makoragwo mehocetie mĩthako-inĩ rĩ, mekũrora nakũ thĩinĩ wa thirikari ĩno ya William Ruto na Gachagua? Ngĩaria and especially tondũ niĩ ndĩrakĩ occupy platform ya youth, ta rĩu economic charter ĩrĩa twandĩkanĩire nake, youth charter ĩrĩa twandĩkanĩire nake, wa mbere ĩra acknowledge sector ciothe. Hena arĩa megũkorwo rĩngĩ makĩingĩra mwena wa TVETs, nĩ ũndũ makĩ gain those technical skills, mahote gũkĩingĩra mawĩra-inĩ ta macio ma iganda-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Wa kerĩ, tũka recognize hena arĩa marĩkĩtie ma university. No matikĩrĩ na mawĩra. Acio rĩ, tũkauga atĩ no maheo capital ya kwambia. Tũgacoka tũkaingĩra mwena kwambia biacara, tũgacoka tũkaingĩra mwena wa talent. Talent tũrauga atĩrĩ, ta rĩu rĩ, you see, ta rĩu ona education system ĩno twĩnayo ĩno ĩretwo CBC, You see, akiuga atĩ nĩ tũkũrora, ta rĩu ira nĩ araugire nĩ ekũrora in terms of policy nyamũ ĩyo ĩtuĩke ya kũrefinwo. Nĩ kuga atĩrĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta US, identification, identification na kĩrĩa twĩtaga specialization ĩkagwo in early stages. Ti mũndũ agathoma kuma harĩa nursery akarĩkia university atarĩ amenya angĩka atĩa. You understand? Specialization nĩ ĩbataire gwĩkwo tene, atĩ mũndũ akamenya kana ũyũ tũngĩmũtwarithia through the process nĩ kũmũte tũkũmũte mĩaka ĩyo yothe. Mũndũ ũyũ rĩ, ena talent ya wĩini, abataire tũkorwo ta rĩu na academies, agatwarwo tene. By the time arakinyia mĩaka 20, mũndũ ũcio already rĩ, e prime time, e prime time in terms of capacity, mwena ũrĩa ena hinya, and especially in terms of talent. Okorwo nĩ mũini, already wĩna mĩaka 20 rĩ, rĩngĩ ũrutĩte nginya album ta 10, ona nĩ wandĩkĩte andũ mawĩra tondũ wakĩambĩrĩirio tene ũrĩ o mũnini. Rĩu rĩ, that's what we want to do. Okorwo nĩ maũndũ megiĩ mĩbira na mĩthako na kĩ, identification ĩgĩkwo tene, andũ acio magatwarwo ma academy. Mũndũ ũcio rĩ, athakĩte, by the time arakinyia mĩaka 20 rĩ, already nĩ millionaire. Na nĩguo gũthiaga ona mabũrũri macio mangĩ, nĩguo tũtige kũ-wastera andũ time. Na rĩngĩ mũndũ ndarĩ na ti raini yake ti ya gĩthomo, tũka-wastera andũ time, na still nĩ tũra waste ona bũrũri ũgatũmĩra mbeca nyingĩ mũno, tondũ ona gĩthomo kĩu rĩ, thirikari gũkĩrĩ ona kĩrĩa ĩikagia. You understand? Rĩu rĩ, nĩ tũratũmĩra mbeca nyingĩ mũno unnecessarily. Koguo tũrauga twĩke identification tene. So in terms of talent, nĩ arauga nĩ egũkorwo agĩ-support andũ anini na mbeca in terms of capital na kũmahe platform, okorwo nĩ academy icio, okorwo nĩ aini nao, ta rĩu nĩ gĩkoragwo na ĩno commission ya music under presidential. You understand? Ta rĩu ĩtuĩke ya gũgĩũkĩrio nĩguo ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩra in terms of policy, ĩkĩrũmĩrĩra maũndũ megiĩ aini thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wanyita? Aini othe magakorwo me handũ hamwe, no mateithio kũringana na hinya wa mũndũ, either through capital kana rĩngĩ gũgĩteithĩrĩrio okorwo nĩ production na ona marketing thĩinĩ wa within Africa and beyond Africa. Yes. Tũkĩhe rĩrĩ kĩndũ tangĩtigana thutha nĩ kĩndũ gĩtagwo corruption. Corruption, nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta erĩgĩte kuga atĩ andũ maiyaga bũrũri-inĩ ũyũ makĩria ma 2 billion o mũthenya. Ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, William Ruto nĩ akoretwo okĩrĩirwo na njĩra nene mũno makĩria, na inyuĩ mũramũtetagĩra kana arĩa mũrarĩ mwena wa UDA mũrauga rũrũ nĩruo rũhiũ rwa kũrũa na corruption, na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua onake taguo. Rigathĩ wa Gachagua, ta ũrĩa tũkũgwetire, nĩ erĩgĩte gũkorwo akĩhahamwo na agĩtunywo mbeca nĩ thirikari makĩria ma mirioni 200. Hihi thirikari ĩno, thutha wa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto kuoya rũhiũ rũrũ rwa gũtongoria kana kuoya wathani gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, egũkorwo akĩrũa atĩa na mbara ĩno? Ko nĩ kĩng'ũ, nĩ ta kĩng'ũki gĩkĩ kĩa ungumania? Ndĩreciria nĩ mũthenya ũngĩ araragia na arauga, ararĩ kũrĩa mwena wa Meru, na arauga maũndũ megiĩ cartels, atigĩrwo cartels nĩ ekũdeal nacio. You see, my friend, what I can say, William Ruto ndarĩ na luxury ya kũ waste time na cartels, tondũ wa mbere we nĩ ara recognize, na nĩ ũkĩiguĩte ona campaign yake akĩaria, nĩ akoretwo akĩ recognize, akauga atĩ cartels thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩcio iracokia bũrũri na thutha. You understand? Tondũ ta rĩu mũndũ arathiĩ akenyitĩra sector, ũgathiĩ ũkanyita area ya maguta, ũgacoka ũngĩ agathiĩ akanyita area ya ũrĩmi, fertilizer, ũngĩ agathiĩ akanyita area ya rĩngĩ iria. You see, kĩrĩa tũreka rĩ, nĩ kũrehe unhealthy competition thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na tũgacokia bũrũri na thutha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka a kwĩnyitĩra bũrũri mĩgwate, kana andũ anini matuĩka a kwĩnyitĩra, few people thĩinĩ wa bũrũri menyitĩra bũrũri, kĩrĩa through what we call state capture, nĩ gũcokia tũracokia bũrũri na thutha. Na ũmenye ta rĩu harĩa rĩ, you see, ta rĩu ena wĩra mũnene mũno wa kũ make sure nĩ okĩria economy. Wa kerĩ, nĩ twamenya ũrĩa tũgũkorwo tũgĩ facilitate thirĩ ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wa gatatũ, wĩra wĩgiĩ mayuthi na mbeũ nyinyi, it is a ticking time bomb. Andũ acio mangĩaga gũteithĩka na njĩra nene na gwa kahinda kanini, andũ acio rĩ, you see, you never know what will happen, tondũ andũ acio nĩ andũ marabatara gũkorwo magĩteithia famĩlĩ ciao na makĩambia famĩlĩ ciao wenyewe. Kũrĩa maimĩte nĩ marabatara gũkorwo magĩteithia famĩlĩ ciao. You see, now we kahinda karĩa nako, ndarĩ na kahinda ga kũ waste time. Na cartels kana kũiya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ akoretwo akiuga we is on record akauga nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere no mũhaka tũnyihie corruption, na ndĩreciria corruption nĩyo ĩrarĩa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩa ona budget itũ, tondũ ta rĩu ũrakora nginya thirikari-inĩ thĩinĩ through wastage ya mbeca, na wastage nĩ kuga he andũ me kũu thĩinĩ mara create unnecessary expenditure ĩrĩa ĩratũma gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa budget itũ gĩkorwo gĩgĩka atĩa. Koguo he is on record kana nĩ akoretwo akiuga ũrĩa ekũdeal na cartels, na niĩ ndĩna trust atĩ we nĩ egũkorwo akĩdeal na cartels, tondũ nĩ arenda kana nĩ aronania atĩ erinde gũkorwo akĩruta wĩra na gũteithia mũndũ wothe, na nĩguo ũteithie mũndũ wothe no mũhaka every shilling must or every coin must count. Wanyita? Nĩguo, ndanyita. Rĩu rĩ, hau nĩho rĩu wĩra wake ũrambia, atĩ angĩũka a waste time na cartels, kũpampa cartels, bũrũri ũyũ no ũgwe anytime, tondũ ta rĩu ona budget itũ ĩrĩa tũthomaga nĩ gũkomba tũrakomba. You understand? Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, you see, cartel me hau nĩ kũiya maraiya, tũtirĩ tũramenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩha thirĩ, tũtirĩ tũramenya ũrĩa tũgũkĩria economy, tũtirĩ tũramenya ũrĩa tũgwethera youth mawĩra ũkorwo ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndĩreciria ona ndangĩ last within 5 years thĩinĩ wa thirikari ĩyo. Yes. Gĩtũmũrĩke kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ opposition. Ndĩraiguire mũndũ gwĩtwo William Ruto akĩmatũgĩria, na nĩ ngũririkana arĩkia gũkindĩrwo nĩ augire atĩrĩrĩ, ndiendi kũrigaithania na mũndũ, nĩ ngwenda kĩndũ gĩtagwo opposition ĩkorwo ĩ very strong. No na gũkĩrĩ ũguo ndĩrona andũ no gũthama marathama kuma opposition, tiga mũndũ ũgwĩtwo Oparanya na Kalonzo Musyoka maugĩte megũikara thĩinĩ wa opposition, andũ aya angĩ nĩ ta gũthama. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga athiĩte kũhurũka nja wa bũrũri, mũndũ ũgwĩtwo Martha wa Karũa nake ira aratindire agĩthaka golf. Ngenda kũmenya atĩrĩrĩ, opposition ĩno nayo rĩ ĩgũkorwo ĩhana atĩa, na hihi nĩ ĩgũkorwo ĩikarĩire thirikari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũkĩririkana atĩ ambunge no gũthamio marathamio kuma kĩama gĩkĩ magĩũka thĩinĩ wa UDA kana thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Opposition ĩno nĩ ĩgũtũteithia kana hihi, na mũno makĩria tũkĩmũrĩka Raila Odinga, tondũ nĩwe maitho mothe makoretwo marĩ harĩ we, na nĩ ũkĩigua andũ makoretwo magĩkiuga, mũndũ gwĩtwo Raila Odinga angĩkorwo ararĩ ho mwena wa opposition na mũtu ndũngĩrakinyire 200. Opposition wĩra wayo nĩ ũrĩkũ na bata wayo nĩ ũrĩkũ, na hihi William Ruto ũguo arauga nĩ aramatũgĩria nĩguo, kana nĩ kaũndũ arauga akenie andũ, no athiĩ kũrĩa bunge akagucia atongoria mwena ũyũ ũngĩ? You see, again reke njuge nĩ akoretwo akiuga ara recognize no mũhaka ũrĩa democracy ĩkiugaga, nĩ ĩra recognize no mũhaka gũkorwo na fully functional government na opposition ĩrĩa ĩra offer what you call checks and balances kana gũkĩrora oversight thirikari nene. Na nĩ akoretwo akiuga we he does not believe in handshake. Nĩguo angĩte. Anyita? You see, ta rĩu na hau gabere rĩ, na thĩna ũrĩa twakorwo naguo nĩ atĩ opposition leader nĩwe Raila Amolo Odinga, gũkĩringana na hinya wake, either thĩinĩ wa bunge, senate, governors na MCAs, hinya wake ũkoretwo kumana na andũ arĩa makĩingĩra na kĩama. Ona thaa ici nĩ tũrakĩona kĩama gĩake kĩna hinya mũingĩ mũno na coalition ĩrĩa akoretwo nayo. Koguo rĩ, William Ruto ndaranina hinya opposition. Raila Amolo Odinga even right now ena hinya mũingĩ mũno, tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa bunge, either under Azimio kana either under ODM manyitanĩte na Wiper kũu, mena hinya mũingĩ mũno tondũ mena andũ aingĩ mũno. And especially after UDA, kĩama gĩa kerĩ nĩ ODM. So ona kahinda gaka mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga no endire gũtiganĩria andũ ake kana gĩturwa kĩu kĩa opposition, still is the opposition leader by the fact that niwe wĩna ena kĩrĩa ena, you see, he has a minority, a close minority to almost majority. Ena andũ aingĩ mũno, koguo wĩra wake ũrĩ oho. Na William Ruto akiuga nĩ ara acknowledge opposition nĩ kuga atĩ of course thirikari rĩ, ti kuga atĩ thirikari ĩgũkorwo throughout ĩkĩruta wĩra kũringana na ũrĩa mũndũ wothe ara expect. Of course we are human beings kana tũrĩ andũ, rĩmwe nĩ tũkũremwo nĩ kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ tũrabatara mũndũ ũgũtwĩra tũtiraruta wĩra na njĩra ĩrĩa, na hau nĩho Raila Amolo Odinga araingĩrĩra. Koguo rĩ, we no endire gũtiganĩria opposition, no William Ruto ndarĩ ready gũkorwo akĩnina opposition. Na kĩrĩa araugire nĩ ara extend message of goodwill to Raila Amolo Odinga marutithanie wĩra ta opposition, na nĩ ndĩrakena tondũ nĩ ndĩronire Raila Amolo Odinga still nĩ araugire nĩ megũkorwo na kĩrĩa twĩtaga shadow cabinet. At least nĩ marahota gũ keep government on toes kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Nake William Ruto kana the president akauga nĩ egũkorwo agĩcokia kana nĩ tũgũcenjia standing orders in parliament nĩguo tũkorwo na cabinet ministers kũrĩa. Cabinet secretaries kũrĩa thĩinĩ wa bunge magĩcokia ciũria, nĩguo mũndũ aremwo nĩ gũtuĩka accountable, no eherio nĩ ambunge kũrĩa. You understand? Koguo we nĩ ara acknowledge no mũhaka tũkorwo na opposition ĩkĩũria ciũria kũrĩa thĩinĩ wa bunge. So Raila Amolo Odinga nĩwe ũtigarĩte gũkorwo akĩ address Kenyans, akĩmera nĩ egũthiĩ na mbere na wĩra wake wa opposition leader. Arĩkorwo kũrĩa bunge, arĩgũkorwo akĩhuipwo andũ ake nĩguo mahote gũkorwo magĩka atĩa, makĩhold government into account. Nĩ wega mũno makĩria. Na ihanya rĩ, tondũ ĩro ndagĩka citũ nĩ ciathira rĩ, cabinet nĩ tauga kwĩna shadow cabinet. Reke tũthũrime, tũgerie kuona cabinet ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ĩgũkorwo ĩkĩhana atĩa. Na kĩũria gĩakwa ngwenda gũkĩũria ũũ, nĩ tũkoretwo twĩna transition ya gĩthomo kũrĩa gwa CBC, tũgakĩreherwo gĩthomo gĩa CBC kuma 844. Na CS ũrĩa ũgũkoretwo hau nĩ Professor George Magoha, na nĩ ageretie mũno makĩria. Na angĩkorwo no arutwo hau, ngwĩciria no hakorwo harĩ na mũthutũkanio mũingĩ mũno makĩria kana gĩthigithanio kĩho, ningĩ aciari mangĩkamenyera mũndũ ũngĩ hau ũguo na maũndũ ta macio. Wathiĩ kũrĩa kwa health, mũndũ ũgwĩtwo Mutahi Taguo nĩ akoretwo anyitĩrĩire. Nĩ ũkũririkana COVID-19 nĩ rita rĩa mbere yakorirwo ĩkĩhĩtia thĩ yothe, na nĩ arũĩte nayo wega mũno makĩria. Wathiĩ kũrĩa gwa security nĩ mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i, na ũma nĩ atĩ andũ aya wamarora wega rĩ, amwe ao matiraiguithania na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, na mũthenya wa ira wĩra wao nĩ ũrathirire. Nĩ ũgwĩciria William Ruto nĩ abatiĩ gũ consider andũ amwe mararĩ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩ yao na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩcagũra cabinet yake? Na oho rĩ, cabinet ĩno nĩ ũkũririkana kaingĩ na kaingĩ tuonaga ta ĩcagũragwo tondũ nĩ twakiumire kũrĩa twacagũraga ambunge me cabinet ministers, macagũragwo tarĩ kũrĩha mararĩhwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩire kĩama. Nĩ ĩgũkorwo ĩna ũthiũ wa Kenya? William Ruto arethire bũrũri, arethire kura bũrũri mũgima, na arethaga agĩpromisaga Kenyans. Na ndeci okorwo he mũndũ wakorwo akĩingĩra na angĩkorwo na ngirimiti nyingĩ na atongoria, nĩ William Samoei Ruto. Koguo wa mbere na pressure agũkorwo akĩ manage expectations cia atongoria arĩa marakorirwo makĩmũ support. Nĩ onire nginya last week andũ no marokaga mwena wake, you understand? Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena pressure ya gũkorwo akĩ manage expectations cia atongoria acio kũringana na ngirimiti iria marandĩkanĩire. Wa kerĩ, reke njuge gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na monopoly of wisdom, kana tũgakiuga atĩ we no kĩmenyi wa mothe. Ona kĩmenyi ndatũire. Kĩmenyi ndatũire. Na nĩ tũkoretwo na thirikari kuma thirikari ya Kenyatta na rĩu ya mũtongoria wa gatano nĩwe Dr. William Samoei Ruto. No ũririkane thirikari ya Kenyatta nĩ twarĩ na andũ ta Moi wa Kibaki na andũ ta Tom Mboya. Koguo ngwenda kuga bũrũri ũyũ rĩ, ndĩrĩ na shortage ya andũ mena kĩ ona mbeũ nini, ona ni rĩ ngĩarĩrĩria Ona ũngĩnengerera sports. Yes, ngĩarĩrĩria, you see, ta rĩu sports kana ICT, tondũ you see, currently ta rĩu rĩ, twĩ handũ tũreta we are at the age of information and technology. Nĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩhana skills cia innovation kuma kwĩ youth. How do we do it? Tũrabatara mũndũ vibrant na mũndũ mũnini ũrĩa ũciarĩtwo within that period na mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno nginya gũkorwo mathomo-inĩ and all that. Na Kenya kwĩna andũ aingĩ mũno mathomete, you understand? Ta rĩu no ndirikane tũkĩrwo kĩama kĩa UDA gĩgĩetha executive director. We have, by the way, the youngest executive director thĩinĩ wa ciama cia Kenya. Ta rĩu tũgĩetha executive director, andũ mokaga na nginya certificate cia masters, you understand? Masters nĩ kuga atĩ hena Kenya aingĩ mũno mathomete na mangĩkorwo makĩheo wĩra na marute wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No reke njuge still kũrĩ na andũ magĩkoretwo makĩruta wĩra wega ta Magoha, CS Magoha, you see, the likes of akina Matiang'i. Nacio ciaca rĩ, you see, it is a matter of convenient. Ta rĩu ũrĩa andũ maikarĩte thĩ makiuga nĩ ingĩgũ support rĩ, na nĩ kũrehe kura. Siasa nĩ kĩrĩa ũrarehe metha-inĩ. Rĩu rĩ, already mũndũ nĩ arehire, nĩ wanyita? Twaugire nĩ tũkũgĩa na iruga, no gũka na nyeni, ũcio ũngĩ gũka na, you see, you see, you see? O mũndũ agaĩrwo O keki mũndũ kũringana o mũndũ aragaĩrwo kũringana na kĩ kĩrĩa arehire metha-inĩ. Ĩyo nĩyo reality ĩrĩa tũbataire tũkorwo nayo. No nĩ of course angĩkĩona rĩngĩ kana age gũkorwo na pressure ĩyo nyingĩ, ona he andũ abataire gũkorwo akĩ retain nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga institutional memory. Ta rĩu of course gĩthomo rĩ, nĩ kĩrabatara, you see, is under implementation, it is under implementation. Magoha nĩ ndĩmũĩ kuma harĩa University wa Nairobi. Arĩ vice chancellor wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndathomaga hau, ndarĩ department ya political science. Of course nĩ njũĩ nĩ mũruti wa wĩra, na gĩthomo nĩ kĩrabatara serious policy framework, na nĩ kĩrabatara rĩngĩ mũndũ ũgũkorwo na institutional memory ahote gũkorwo agĩbanga nginya mũico, nginya ĩkorwo ĩ fully implemented, CBC curriculum ĩkorwo ĩ fully implemented. Koguo rĩ, it is upon William Ruto kuona kana nĩ ekũhota kũ retain some of those people, na arĩa marakĩrĩ redundant kana arĩa matarakĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa maikio yagĩrĩire, nja. Maikio nja. Na still ena pressure ya kũ manage expectations cia atongoria arĩa maratuĩkire a kũ Akũmũ support na agũgĩũka on board. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ndereti ĩno ndona tũtinarĩkia, ona tũtinakinya nuthu, koguo no ngũgwetha rĩngĩ tondũ nĩ ngwendaga nginya tũmenye thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ĩramũrĩkire mũno makĩria andũ metagwo atumia, na hihi William Ruto egũkorwo akĩmũmũrĩka na njĩra ĩhana atĩa, kĩrĩma rĩ kĩrorete kũ? Ciũria ici ciothe rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩgwetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũrĩka. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, ndũmĩrĩri cianyu nĩ ndaciona. Njamba ĩtagwo Timo nĩ ndakuona, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Joseph Doga, mũtongoria wa kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44, asante sana. Joseph Macharia, ndagĩtarĩ psychologist, asante sana. Na mũthuri wĩtagwo Ndirango Gacuho, arenda gĩturwa kĩa mũmbunge kũrĩa Mũkũrũ-inĩ. Mũkũrũ nĩ mũrata. Anjĩra ngũgeithie mũno makĩria. Ndagĩtheka. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tũikĩrio hanini, tũgakorwo tũgĩcemania mũthenya wa rũciũ, no niĩ ndaikĩria hanini, ũrĩa ũkorwo agĩcoka haha na mũgeni wake nĩ Nyarari, mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Wambũ. Koguo ndũgathiĩ haraya, oke nake agĩkorwo akĩrika thĩinĩ wa ndereti akĩrĩ na mũtumia ũmwe tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩ WCW. Ũguo ndũgathiĩ haraya, rĩakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji. Aiguaga flow wega mũno. Ĩĩ na content biũ we. Ndũrĩ wa gwetherera we. Ah. Nĩguo kuga. Ĩĩ nĩ njega. Iko sawa eh? Uko chonjo sana. Asante Nĩkĩo sana. tũrauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ona ithuĩ andũ anini rĩ. Kai, ũrĩa ndakũrutĩte? Eh. Ai ai ai. Nĩona, nĩaruta. Sawa, tinaria ũndũ mũru. Mũno.